Mĩtaro ya gũtwara maĩ ma gĩko nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa magũmĩire icagi gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na kĩingĩ gĩa gĩko kĩu gĩtũrĩte kĩonereirio rũĩ-inĩ rwa Nairobi na rwa Ruai. Bado asilimia karibu 60 ya uchafu unaoondolewa Nairobi haujulikani unapoenda. Gũkũ nĩ gĩcagi kĩa Mũkuru kwa Njenga kũrĩa tũracemania na anake merutĩire kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũngania kĩoro. Mogania gĩko gĩkĩ macokaga gũtwara ngari-inĩ ici na thutha ũcio gĩkarorio mwena wa Ruai. Kijiji ni safi, sababu hakuna hizo flying toilets, choo ploti ziko na choo siku hizi. Imwe ya mibango ĩrĩa gathĩkĩtwo gĩcagi-inĩ gĩkĩ nĩ aikari gũtũmĩra cioro cia gũthamathamio igĩtherio nĩ anake aya. Hakuna uchafuzi wa mito, pia tuna security tukiwa hapa, hakuna kusumbuliwa. Zamani wakati tulikuwa tunamwaga kwa mitaro tulikuwa tunareziwa hata na polisi, siku hizi hakuna. Kũringana na bengi ya thĩ, Kenya ndĩrĩragathĩka wega njĩra cia gũte kĩoro, amu gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana gĩa gĩko kuma icagi-inĩ cia Nairobi gĩcokaga gũthararia marĩa matũrigicĩirie. Tukaona pia asilimia 80 ya watu wanaoishi pale wanatumia vyoo vya kuchimba chini. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hiyo asilimia 80 ya watu wanaoishi katika sehemu hizo wanatumia hivyo vyoo, na wakitaka kuondoa ule uchafu hawana mahali pa kupeleka. Arĩmothe wa ũtheru, thirikari ya Nairobi, honge cia maĩ na marĩa matũrigicĩirie nĩ gathĩkĩte mĩbango ĩrĩa maroiga ĩkwambĩkwo ica ikuhĩ ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi na rwa Ruai nĩguo kũhe mũciĩ mũnene riri ũrĩa watũire kuo. Lazima tukuje na permanent solution ya kuhakikisha tunasafisha mto wa Nairobi. Na hii maji yote ikishafika maji taka hapa Ruai, bado tutakaa tena na NEMA na Ministry of Environment na National Government tuangalie, sababu tumeenda Israel, tumeenda London, tumeenda Dubai, tumeona kuna mtambo inaitwa water treatment plants. Everybody who has any idea, whether it is on paper, whether it is practical, it will guide us as government to be able to make policies that are able to help us to fast track in dealing with the sanitation gap. Mekunyitanĩire mwena wa Ruai kũrĩa mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rũu ĩkwambio. Gavana wa Nairobi akiuga gũtirĩ gĩcagi gĩkũmomorwo hĩndĩ ya gũtabania mĩhang'o ĩyo. Ũthuthuria wa gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana ũkĩonania atĩ gĩko gĩa kĩoro thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi gĩtithiaga kũrĩa kwagĩrĩire na njĩra ĩrĩa ĩgwete, gĩbarũa rĩu gĩkĩoneka kũrĩ thirikari kũhanda mĩthingi ĩrĩa yagĩrĩire. Ngiribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.